Kijaru kwenda atia ena uru muingi muno ngimani wa mbere kwa ngoma ndikuingira ngionaga amwira life ndamani kwa ngoma ndikuingira ngionaga tiane ara tukire open ni ngikutira nguo ici ngoni ile magiki ni kia mbere ki haha kingi na ukuthutha ile mata ciari 6 tondu kimwe kiari haha muthenya wa mbere ri nuona no ahihinya timaga immediately hindi yo ni kuiba ile tiarwara ana tikorwa nona riu taru ore umagira pimples ladies ni tumagira pimples akogega pimple kanini rucio gugwikia yako kiiba ai no ene ndanyita ha muthenya ucio wa mbere wahihinyire ukiona kigunyuri what came through your mind riu ni this not a kawaida thing ni kigunyo kia fio ana ndetire kigunyo ana mutumia wahihinyire tago nyambura mutumia ucio ajida mwete ngemete daimire kigunyo kia white pure white bishop to ene akuire njwire yakwa maundu macio mothe ndagerera niwe uko first suspect rucini rwega miaraho miega hwaini mwega o haria hothe uratwirorera uri kana haria uri origino ni tabarira ya umiriria show njitagwo Sandy Muigai ani ndoka muthenya wa muthi na ndina mugeni na nikio ngumuhe kamweke nigetha etamburukie atwire marito make mothe kuria ciareirwo nigetha atuhe rugano ruria okire naro karibuni sana mugeni wakwa karibu guku komiriria show thank you ndendo twire marito maku mothe na waciareirwo ku karibu sana thank you muno gacokia ngatho ko marito makwa njitagwo Mary Wambui Kamau ni baba uciaro njereirwo mwena wa Kiambu undu gwitagwo Kikuyu Karai location Kikambura subdivision na kuni ko gwitu kurerwo guciarwo na ciari akwa magikoragwo kundu ku otho ni mai mamukoragwo ku thini wa guciarirwo ku ni ko thomeire cukuru itagwo Kikambura primary school kacoka ngarikia 844 ngathi high school ngathomera Kiambu na ngathomera kundu gwetagwo Banana Hill High School na masukuru yani nithomete different schools na ngacoka ngaima hau o ugo ndire mugima ngacoka ngetwara university ngathoma International Bible School ngeka degree in divinity koguo muture wakwa niguo ngoretwo mathomo-ini na ngakorwo wira uria ndutaga ni kuhunjagia na ndimuhunjia ona thaici tatucokie thutha hanini utwire atiriri wari waciarirwo family andu aigana Wito tuciaretwo turi anake atatu na iritu atatu no ni last born wito na jokete twins kogo okay ni wakirikia riu githoma theology cietagwo theology haya ni ukuhika kana guguikara atia muthuri ni hikite agaikara muthuri wakwa ithe wa ciana ciakwa na twana tutatu no muthuri wakwa ni aruta wira na kuja na within ni arutagira thirikari wira koguo maingi tutiakoragwo nake na tugi separate uguo na tu separate te no ngoretwo gacaga yani duration iyo ni ngoretwo ngiruta biashara mawira makwa at the same time ngihunjagia Ngai tondu mothe ma mundu wa mwatanahirwo na twana tuigana ndi wa twana tutatu ucio ari mundu waku koguo ari ona karugano kau meikaranirie ndina twana tutatu ndina twana tutatu boys twana tutatu aya mugitindekana atia muthuri wakwa ndingiuga tondu ithe wa ciana ciakwa by the is supported to the boys no it's just separation to separate ore ndo makitanagia ringi ugekora mutinahota gutwara na rugendo rumwe no nipika co-parenting koguo ni ithe wa ciana icio which is good no ni mugikuyu tondu ikukira nikihucagia hau kiuga wenda na watoto wako mugikuyu ni mugikuyu by the way no ni munyitanagira ni aliko twika co-parenting no tutigaikaranagia aya endelea na rugano uria gwaikarire riu thini wa gukorwo ati ndi ministry ya kuhunjia kuhunjia ni kiri challenges nyingi muno tondu by the way ni hunjitie kwa ihinda ringi njikite crusade cia nanja uguo ngathie handu ngamba githomo ngahunjia nginya ria ndakionire riu njige kanitha ngiga handu hetagwo Murang'a Maguguni na ihinda riu ngoretwo ndi Murang'a ni gatungata na Ngai ni mwega tondu kwa ihinda riri kanitha ucio no agithire na mbere o wega
akongĩnyitanĩra na hunjia ingĩ arata na kenjuge maũndũ mangĩ magũka makangahinga kanitha no maũndũ mangorire na mangora ngĩigua tu nĩ mũrigo ũcio nĩ wanditũhĩra. Yes. Thutha wa gũikara ihinda rĩigana atĩa wĩna kanitha waku wĩna arũmĩrĩri? Kanitha wakwa ndarĩ na kĩndũ 150 na makĩria tondũ ndarĩ na online ndahunjagia online. Ndiakĩagĩte followers akũnifol andũ ngũhoera me nanja andũ ndanahoera magathiĩ Qatar magathiĩ kũrĩa kũngĩ mawĩra ma nanja that is koguo ndiagĩte andũ akwa na kanitha ndingiuga ministry nĩ njũru nĩ andũ mathũkagia ministry andũ megũkũrũmĩrĩra na gospel ĩno. Wacoka kanitha watubĩra ha? Rĩu kanitha ũgũka gũtubĩra nĩ ũndũ wa rĩrĩ nĩ nyendete gũthiĩ mahoya ngathi kĩrĩma ngaikara kĩrĩma nokorwa na Kĩbũnyũ ndanathiĩ Naikuru prayer center ndanathiĩ na yani kũrĩa gũthiĩ kũhoerwo ihoero no mo ihinda rĩmwe ndaigire tereke thiĩ Gataroni ngĩthiĩ Gataroni ndiakora kĩndũ arĩ 2020 ngĩthiĩ Gataroni ndathiĩ Gataroni ndaithire kũu ndathiĩte ihoya rĩa wiki ĩmwe na ndathiĩ ihoya rĩa wiki ĩmwe twacemanirie na bishop wetagwo Bishop Timothy akĩnjĩra Bishop Timothy nwa Kitui na wa Kitui twakĩgire na chat so tondũ tũngĩcemania nĩ andũ maicemanagira makaheana kiugo kĩa Ngai. Na kĩnyenda mũno tondũ anjĩrire atĩ ndĩroneka ndĩ very powerful na ministry na kĩnjĩra na ende tukũgĩa time na nĩ tũkaragia ũhoro wa ministry na ndiakĩregire tondũ ndikĩu ministry nĩ kwaranĩria nĩguo na thutha wa ũndũ ũcio thĩinĩ wakwa na bishop ndarĩ mahoya ma wiki ĩmwe koguo nake ũkĩte mahoya marĩtwa yũkĩte thikũ cigana koguo every morning twakĩmitaga harĩa kanyeki-inĩ harĩa mũndũ agĩikara mahoya ndũgĩtinda ũkĩhoya the whole day ũhoyaga rũcinĩ ũkabreki ũgacoka handũ he andũ ndendete mũno ndathiaga gũikara akĩngora kĩnjĩra ndungata ya Ngai wĩ mwega ukaimĩra rĩ ngĩmwĩra niĩ bangĩte wiki ĩmwe on kĩndũ Friday nĩngakorwo ngiumĩra akĩnjĩra niĩ ana he thimũ ndanyita emergency no tũshare ngĩmwĩra tikĩrĩ na thĩna tũgĩshare nake ũhoro wa tũgĩshare nake rĩu kĩu akĩonire thimũ ya emergency akĩnjĩra nĩ ũtungata ndaheo wa gũthiĩ Mombatha. Bishop Timothy ikimwira ndũgagĩthiĩ tondũ akĩnjĩra andũ matũma fare ona ni no ũngenio kĩndwara Mombatha ndika nĩ gwĩtũmĩra gĩtũmĩirwo na ndaikarĩte hau ũguo rĩu akĩnjĩra tũikara ngũgũ tũgĩtarĩtaga tũkĩaragia nĩ akĩnjĩria atĩ ana fare nĩonekana no tũikarĩte hau ũguo nĩ ndarerete njuĩrĩ dreads tondũ ndarĩ na gĩtambaya ndarerete njuĩrĩ dreads although yakwa ti permanent yakwa nĩ ndĩyohete njuĩrĩ cio dread ciarĩ dread ndaihu njuĩrĩ ciakwa ciarĩ dreads ndaihu rĩu kĩnjĩra atĩ Ngai wĩna njuĩrĩ njega hana ya Samson ngĩmwĩra by the way nĩ yakwa ecege nĩ fixed ya kũnyitithanio ngĩmwĩra nĩ yakwa ciarĩ ndaihu by the way kĩnjĩra njuĩrĩ icio nĩ njega tukĩarangagia ũguo na ahutahutia njuĩrĩ icio njuĩrĩ ĩgĩtinĩka nyiki nĩ mũkinyire hau na nĩ arahutia tũcuĩrĩ ũguo nĩ andima ya njuĩrĩ yakwa arabu nĩ andima ya rĩu nĩ ameni ndikĩrĩ na rĩu na ndirakĩmwĩciria ũru nĩũkĩonire nĩ ndungata ya Ngai ĩno ndiramwĩciria ũru na ndirĩ na ũru nake akĩnjĩra njuĩrĩ yatinĩkire nyiki ngĩcioya ciarĩ igĩrĩ ndaguciria na gũtirĩ nĩ ndonire njuĩrĩ yatinĩka ngĩcioya ngĩcikia bibilia-inĩ yakwa o harĩa ndahoyagĩra tukĩanjia kwarangia ũhoro wa ministry challenges ya ministry no na akĩnjũria maũndũ maingĩ kava kĩũguo na akĩnjĩra we akoragwo Kitui anjĩra we akoragwo Kitui ngĩkĩmwĩra nĩ sawa akĩnjĩra rĩu tondũ ndakĩheo fare ndona wĩ mwarĩ wa ithe witũ mwega ndũthiĩ ũkandwara Mombatha ngĩmwĩra hatirĩ na thĩna niĩ ndirĩ na kĩndũ kĩnjohete kũrega gũthiĩ wĩra wa Ngai twagĩbangire thabarĩ atukĩrana ndikũrĩkia mahoya Friday karĩkia mahoya Thursday na it was on Wednesday
Thursday niko ni nyumire ndikaimira Friday tondu suppose kumira Friday nake kijana nake ni atinia agathi Mombasa tugimaga tuthi Mombasa Thursday tondika kwari Wednesday ngikimura atikina thina reke nyinuke ru hwaini ndaimira mahoya break ndibange ndabanga to boys to makirio wiki ku uguo tona twakwa ni responsible riu nigo ndikihota gwika ta gukiumagara Mombasa tondu Mombasa gokire 2 days kumagara twithio tungata. That is Friday and Saturday tondu Sunday nona ni kanitha-ini. So tugibangana na kihe kijana gukuhe 2,000 wo inuke rucio tugacemania ngari-ini cia Mombasa coach bus cia Mombasa kimwe ni sawa gutia gituka nake ni agithii riu tukiaraniria haria tweranite ndari na namba yake ndamu koguo ni ndamuhurire thimu ngimwani kuma ndiraima we ni yumite akijira anake ni ane hakuhi gukinya Nairobi watiga wabanga ciana tatu ndabanga ciana rugendo rwa Mombasa tuagicemania kuria hari ugo ngari-ini cia Mombasa twakiriha ticket ni takina rurana ndikirakimwiciria undu muru no thutha no hindi na tutanaimira mahoya on Thursday njire ciakwa igire dread ni cinyitithanagio na uthi koguo nie hindi ndoire Bibilia ndiakuire Bibilia yakwa ndakuire Bibilia yake na no wambire kuoya Bibilia mbere koguo oire Bibilia yakwa instead of yake njire ciakwa ciakire hari uguo gatagati-ini ka Bibilia nie ruru uria mundu akiuga atiriri agia time ne guthi ne undu cinyitithanagia na uthi ni guthi wetha njuiri ni nguona riu ni twatigana ithi ndiakimwira ati ngimuhuria thimu ngimata no rikare dread ciakwa ciatigirwo ki Bibilia-ini yakwa na nduna njokeria Bibilia kuguke na Bibilia yakwa ndiakuire yaku so akijira ni sawa ni ngucietha twakinya ayuka na Bibilia no Bibilia hatire njuiri kiara giki urona haha ciari haha na kiara giki ciari hau uguo une stiga gitimeraga njuiri kuma hindi iyo riu muhunjia wa gwakwa bishop wakwa twacemania ndakimuria njuiri akija anake ndanaciona ndoe ni kuciragithire ndiatindanirire Bibilia nioka nayo niokira Bibilia yakwa ndeheire na ndari na yake ngimunengera uguo ndiatindanirire na ni ndiramu suspect na uru no ni ndaje ko ni twahukana interest ni ndafo ore njira ni ndireka ni ndikire ru follower wake na ndariganirwo ni mako ru ndaje wikate ure njira ngeka twakinya twathire thabari ndaihu muno twithii thabari ya Mombasa twikinya kindu thaa 2 twaimite na bathi ya thaa 4 twakinya kindu thaa 3 akinya kindu thaa 3 tukioya ngari twithi Mombasa tukioya ngari tugikira twakirire ferry mbere ya Likoni ni mwakinya Mombasa twakinya Mombasa twakinya thaa 4 cia utuku twakimite bathi ya thaa 4 twakinya Likoni twagithire mbere ya Likoni tukiingira kundu wene twaingire twakire utuku tugithie twikora mucii muthaka muno mucii na on compound kundu kwega kijana riu ni gutono ntwagithia tukiaragia tutiagithia tukirani twakundo ni twagikirire Likoni ferry twakira Likoni ferry ni hakwa haswa niona ni twakine tukimenyeranire tukitaraga tukiaragia riu tutwikire arata very social yani twatwika very close friends riu twagikinya twagithire kundu twathire ka distance Likoni mbere tuithi mucii on compound twathi mucii on compound we no wakiambiriire kuingira ni no akimenya kwa turagithi ni ndiecie ni kwa turagithi utungata ni akinjirie njini cia Mombasa cenda kuingata ri andu meiguite no weiguite hakuhoya ndari fiu amahoya na maundu macio mahoya ma Ngai ndari sawa riu ni twi Mombasa twagithire tukiingira kundu kuu kwari na mucii wina kanyaki kega muno tuikathie na reception na nyumba ya mundu ngisia ni office kana ni
niki ni kundu yani ungicia ni mucii yani office ya mundu twagiuka gwika atia kuya client witu nigo tugithi tukamuhoere uria weciria meciria makwa matua makwa ni ndeciria kiundu takio no macio mari woni wakwa tugikara hau ni ndikarira hau nja tondu ndakiri o munogu muhunjia wakwa ni ingirire kuu thiini aingira kuu thiini ni ndike reception na ndi reception ni okire ni maikanika ningina na bagi ciake nako na bagi ndaingĩrire na ciothe aingĩrire na mũnjera athuri matikuaga indo nyingĩ makuaga o tũnyamũ tũnini ithuĩ tũkuaga indo nyingĩ koguo we ndarĩ na indo nyingĩ akuĩte no bibilia atatigĩte na suitcase ĩrĩa ĩkuagwo nĩ atungatĩri na nguo ciake cia wĩra no twakinya nĩ aingĩrire nacio kũu thĩinĩ magĩikara kahinda we kandereti magĩikara niguo acokire akĩnjĩra agĩũka akĩnjĩra atĩrĩrĩ ndũkaigua wĩna wasiwasi gũkũ nĩ kũ biũ akĩnjĩra rĩu mũhunjia hena ũndũ itekwendaga gũkwĩra rĩu nĩ ngũkwĩra ũndũ ũrĩkũ akĩnjĩra rĩu gũkũ niĩ ndĩna acirika ingĩ mũno na ndĩna acirika makĩria 300 na rĩu tondũ ndĩna acirika acio ingĩ ũguo ndĩrenda tu gũkũ nĩ njiĩraga maĩ maĩ maya nĩmo hũthagĩra kanitha-inĩ koguo magũ clean kanitha na matingĩkorwo meni makohe ũrĩa makoragwo mathondeketwo yani nĩ kũiyĩraga koguo maĩ macio cuba ĩmwe anjirie agũra kĩndũ 10,000 hau ũguo ngĩkĩmwĩra rĩu nĩ ndikĩrĩ na wĩra wa maĩ na rĩu nĩ anduĩka nĩ hakiri nduĩkire follow up wake ndiramenyire anyitithania ũndũ hanire ũguo rĩu ndeni no gwĩtĩkia ndĩretĩkia akĩnjĩra rĩu ndũgakĩigua wasiwasi ndagĩkua maĩ ũrigo nĩ make ndakua rĩu niĩ gũtirĩ ũndũ ndĩranyitithania no gwĩtĩkia ndĩretĩkia rĩu nĩ amba kũnia alert nĩguo ndagoke na maĩ ndĩkĩnyue ndĩkĩmake nĩ make maĩ agĩkuĩte rĩu gatagatĩ kau nona rĩu it was on Friday ndirigana kwarĩ Friday ũguo nĩguo mũhunjia wakwa twagĩikarire hau nĩ ũndũ wa atĩ twagĩthiĩte wa naihenya nĩ ũndũ ũra take time na tũkwendana nĩ gũtukire na nĩ thaa 4 cia ũtukũ tũikarĩte hau ũguo coka akĩnjĩra gũkũ nĩ kũrĩ kĩũka na gĩbuku kĩirũ kĩnjĩra gũkũ no thome mawatho ma gũkũ nĩ gũkĩheo maĩ macio ithuĩ tũcainaga no ingĩmati nĩ ũrenda maĩ nĩ ngĩmati nĩ tĩtagugĩte ndĩrenda maĩ na macio nĩ maku ĩkiuma biacara yaku ithuĩ tũtirathiĩ ũtungata kĩnjĩra no gũkwĩra no wende ngĩmwĩra ndingĩenda tondũ 10,000 ndirĩ nĩ akwĩrire nĩ marĩhagwo marĩhagwo kĩnjĩra ndingĩenda ona 10,000 ndirĩ na niĩ ana haki ciakwa nĩ tũka gũtungata tũtinoka gwĩka atĩa gũka kũiyĩra gũka gũkua maĩ ona rĩu twakĩanjia kũhana ta tũkwaranĩria tũmaũndũ kĩnjĩra mũhunjia ndũkarakare to gũgĩkũcanũra ahunjia nĩ macanũranaga ngĩmwĩra nĩ sawa rĩu ona niĩ ndirĩ na rĩu ana gũtirĩ ũndũ ndĩramũkararia nĩ ũndũ ũrĩkũ ũroka meciria maku rĩu ũndũ ũrĩa ũroka meciria-inĩ makwa nĩ nduĩkire rĩrĩ nĩ njagire thayũ tondũ rĩu nĩ anjia kũnjĩra ũhoro wa maĩ niĩ anduta mahoya-inĩ rĩu nyingĩ ũtungata rĩu nona gũtirĩ na ũtungata na rĩu niĩ anjĩrire ona ũtungata ũcio nona tũgĩke ũtungata nĩguo ndĩkiuga nĩ twatungata wĩra wa Ngai kĩnjĩra rĩu nĩ ũrahiũkĩrwo tondũ no maũndũ maya nini nĩ ingĩkwĩra handũ nĩ ũrahiũkĩrwo rĩu hĩndĩ ndarakara nĩ ũndũ wa rĩrĩ no gũtirĩ kĩndũ kĩũru ta mũndũ kwanjia kũhana tarĩ ndũgũ mũrĩ rĩu nĩ anjia kũingĩria tarĩ ndũgũ twĩnayo tarĩ interest nayo ĩngĩtiga tiga ũtungata rĩu nĩ ndĩraigua kũng'ũrĩka tondũ rĩu ona nĩ twaikara mũno nĩ thaa ya thita nĩ twaikara mũno nĩ gũtukire nĩ ona gũtakĩheagwo gacai kũndũ gũkũ ndona wero kamo gũkũ reception ikaraga empty ũguo no na kũu nĩ ũraigua mũcikiario na kũu thĩinĩ kwĩna andũ na kũu ũguo acokire agĩũka mũtumia warĩ na buibui ya black na ĩkĩrĩte manager akĩngeithia nĩ angeithirie ngĩmwĩra rĩu mũtumia ũcio nĩ ndanjarire maririe na mũhunjia bishofu
akimera makira na tere maguru akiuria bishop tere wewe ulikuwa lita zako ni ngapi za maji mubishop akimate ndirenda mai maige ni maguthi gutukana ma mange njira ukua nie ogo ni makundu guku ni kugiragiraga mai kugiragiraga mai mutire murakinya gwake kwa bishop kwa bishop kwa kile Mombasa nigo ndauga atiriri mwikuga guraga mai ku ni mai agiraga na riu kuri Mombasa uhoro utungata ni weherire na riu ni njitike ni riu uko wina maitho wone no huthire maitho maku kuona riu ni muhei wa horo ndoragi horo kuri ukuma ni wewe onera na maitho ku ni ndatukire wa kwiyona ndiatukire wa kuheo horo na tondu the spiritually wise yamenya ndigwa tu ngoro yakwa kiringa ni hindi we muhoi Ngai muno nigwa kiundu gitari gia kawaida ni ndaigwa ngimaka ngaigwa ngaiga riu guku ingiuragirwo guku na ni wona ni muci on compound na gukirete ki muja na roka riu akona ta ndira sense kanda ta ndiramenya gukakanjariria kaja we ndukamake guku wi sawa we nani wi sawa no we ndina ke ndi sawa ai hapana na riu uri ararangia ni atwikire nginya ni hana ta gutari utungata tugu tuguthiteithie makurara tukurara ku aithi tugukorwo ati mwisho wa safari tu maku ndakimwiria riu mbunjai ufangite atia no mundu ni agita mundu umukiuma nake ukimuria uria ifangite ngimuri ufangite atia kijane ibuku kureherwo haha wathoma ibuku riu hindi o kwambararika ni hindi ino ngimwira ati ibuku kijane ndu guthoma ndu gwithomera nayo kione ibuku riu rari na pages ndireherwo ibuku riu ni gacokire rigiuka riu ndimate ni ngukiriona amwe okona ni maitho ni nguriona ibuku ricoretwo tu kia black ibuku kinene kia black ta kibuku iki koki kia black K4 no ni kia black kina handbook kina karori kahana uguo riu ningi muri ati ngigathoma no meru ndigutwa maruri rwi na thina ruri ruti na thina ibuku kia githini iko guthoma ngithoma ibuku riu ndathoma ibuku riu riandikitwo mawatho riches riragia horo wa utonga na horo wa ministry na horo wa kujuga bina billionaire ngore igite na bina a leader na fame ite maundu matatu kija riu ni gwa ndarehire githithuru kija riu ukoni ukwenda na ukue mai no sainire ibuku ngiguruka ngimuria riu muja ni kugukundehire wajira oro ukua mai na ni ndutiuka gukua mai tuka ni tuguthia otungata na ningi no anyoni ibuku riu maundu mani maundu mari kurehire ha tukenja ati ndukarakare no ni riu ni gwa atwikire ni tukwarangia toimire nja tukiarangia kijani ni harite ndire gukwira ni ndirakwenda andi na atumia igana atatu na riu ni ugituika ndirakwenda na gutwika nda ministry yako no mwaka twike atia tukorwo twi arohomwe uhiki uyu akana riu ni mbura ndirenda guhikie riu ni in form of that nda ahikie nakakihikanagia na riu atia riu haha riu nona riu haha ndungiheo time tondu wa riri kindu kiega ari horo wa mai gura ndunagura arehe ibuku saina nduna saina asa ibuku ndiretigire haria bado tutitwaria cia gucaina ona arehe kaundu kaberu uria karehe kandi ukija riu ni gwajitire anja kija ati no muhunjia ajita muhunjia ona muhunjia mongimenya kiria njata yaku ikomburuka ira ibuku asaina ngimani muhunjia ndirasaina wabere ni background yakwa kwa riu ni spiritual yakwa ngimwira wabere ni yana baithe guti undu turariti tocio kiana ta tukugusania kima undu turariti tocio to riu ni kugukura ndehewe riu ndira kimenya ni ndagithoma ibuku ndagithoma ndamenya niki thiini wa ibuku akijira uria gwikai maundu ma ndukarie tono ona ta wanda ndona maundu ma ndukarie na ndukana na maundu ma makome makwa ni nawe ndingera kumaigua nie ngimwira riu kwenda ate tondu guku ni kurene ni ndire bia na thabari no yakwira ri hinahi
ibuku riu ni ndigũcaina. Nĩ mũkĩhurũkĩte ithe mũtira travelire ũtukũ? No riu ame traveling ũtukũ menye tukaroka Sunday kanitha-inĩ nĩ Sunday. Na we Sunday kanitha-inĩ no mwaka mũkĩrĩkie mission on Saturday nĩguo mũkĩikũrũke na bathi ya hwaĩ-inĩ. Na riu ĩno nĩ mission kana nĩ hau atarĩ kũhurũka. Haha nĩ roho waku ũkue roho waku thiũ no riu twagĩthiaga kũhoera mapepo ithuĩ. Nĩ ndathiaga kũhoera mapepo nĩ ndathiaga gwĩka atĩa ndiarĩ na another business. Mũhunjia ndionire nĩ ndatuĩka yani nĩ ta ndang'ũrĩka. Kĩnjĩra riu ũkwenda atĩa ena ũru mũingĩ mũno. Ngĩmwĩra niĩ wa mbere kwa ngoma ndikũingĩra ngĩonaga. Wamwĩra life? Ndamwĩra niĩ kwa ngoma ndikũingĩra ngĩonaga. Riu kaba ũnjũrage handũ nyingĩre kwa ngoma nduĩke atĩ niĩ ngũtonga ciana ciakwa citũre na thĩna. Kĩnjĩra riu ũrarangia atĩa ithuĩ twagĩte gũkua nĩ ũndũ wake. Mani kwa ngoma ndikũingĩra. Na ndireka mathabu ma gũkorwo atĩ ndĩna fame nĩ ũndũ wake maũndũ ma ngoma. Mũhunjia arakarire. Situation ĩrĩa mũhunjia ũcio arakarire ona ndirĩ ndona marakara ta macio. Mũhunjia ũcio nĩ arakarire. Na hĩndĩ arakarire ũguo ngĩmwĩra atĩrĩrĩ mũtumia ũcio mũworie nĩ aimire ngwĩciria nĩ aiguire tũkĩbicana. Tondũ mwĩ nja? Twarĩ nja. Akĩnjĩra mũtumia ũcio mũworie nĩwe wanjarĩirie. Akĩnjĩra kama umeambiwa vile huku kunaendanga. Ni mũtumia ũcio mũworia. Yarĩ Mũswahili ti mũworia. Ngĩmwĩra rĩu sasa mimi hata sikuwa najua ni ndioi by the way ndioi. Sikuambiwa mimi. Ni dinero macio. Rĩu niĩ hakwa na mũhunjia kĩrwo ingĩre thĩinĩ mathaa make nĩ makinyu thaa thita cia ũtukũ nĩ nginyu na nĩguo igongona egwĩka atĩa kũrutagĩrwo. Na ningĩroka mutaki mambo ya huku toka uende thaa thita. Ni mutumia toka uende kabisa. Niĩ ndirĩ mbeca cia kũigana ndirĩ anything. Ndĩ na gwa gũkoma. Ndirĩ na gwa gũkoma na ndĩ Mombatha. Haya ngiuma rĩu ndĩ stranded na ndaigua rĩu ndĩ confused yani ta hakiri cioherire thĩinĩ wa hakiri ciakwa ndaigua ta ndĩ empty. Nĩ ndaimire ndoire kabagi gakwa ndiarĩ na kabagi kana ndakuĩte kabagi kanini. Ngiuma nja ya gate. Ndaima nja ya gate nĩguo ndakorire ndaimire ngĩũria mũndũ wa nduthi nĩ haha ingĩona ha gũkoma. Nĩ thaa thita irorete mũgwanja na. Nĩ ingĩona ha gũkoma tondũ kwaria maĩ ndikĩrĩ na otherwise ũrĩa tũgũkĩte nake ithe ndagĩtigwo. Mũhunjia nĩ anginyĩrire ngĩcaria nduthi ũguo akĩnginyĩra akĩnjĩra atĩrĩrĩ nawe ndakũhe mĩaka ĩno 3 mathĩna marĩa ũkũgĩa nĩ ũkandirikana. Mathĩna megũkuma na thutha ũrĩkira ũgoke atĩ thutha ndirionaga thutha wakwa tarĩ mbere yakwa. Niĩ nona rĩu arie na bitterness na rĩu ndiĩka nĩ roho ũrĩkũ harũkire thĩinĩ wake tondũ anjie kũnjarĩria na bitterness. Ngĩkĩmwĩra ngĩkira ũmenye rĩu thaa ici ndĩ na otherwise ndĩ na alternative ndĩrĩ o nyiki harĩ ũguo. Duration ĩyo ndathi gwetha ndĩ hau na kũu barabara-inĩ ndathire ngĩona nduthi mũndũ wa nduthi mũndũ mwega ngĩmũria kũrĩa ingĩkoma akĩnjĩra he nyũmba cirĩhagio hau Likoni ha mbere he handũ akũndũ nyũmba ciarĩithio no korwo nĩ 500 andũ neza oga asubuhi. Ngĩkĩmwĩra nĩ sawa. Akĩndwara nĩ ndĩ na ciringi ngiri ĩmwe na magana maigana merĩ. Ngĩthiĩ ngĩnyua gacai handũ ndathire handũ mũkawa ngĩnyua gacai. Ndanyuire cai ngĩkĩmwĩra akĩnyonie handũ hau ngĩmũhe 100 na ndandĩhirie mbia nyingĩ ndĩhirie 100. Ngĩthiĩ ngĩiga tũindo kabagi gakwa ngĩkoma ngĩigĩrĩra mathaa macio magĩtigarĩte. No it is on Saturday rĩu nĩ Saturday rũcinĩ rũkĩire. Ningĩũria my sister wĩho korwo na kanitha onake ngĩmwĩra andũmĩre 1,000 ndĩ handũ stranded. My sister akĩndũmĩra nĩandũmĩire 1,000. Mandũ watinda ũkĩra mamu tondũ rĩu mami nĩ egũkua nĩ stress. Na andũ watinda ũkĩmwĩra ndĩkũgwe mwere ndũmĩra 1,000 nĩ ngũmenya gwĩbanga.
ndakire na ngiri na kindu 500 ngiriha ngari ya tuko ya muthenya rugakia rucini ndiriha ngari Saturday riu ndaigirite ngari cia gucoka Nairobi no thutha-ini hari uguo nigo muhunjia ni njira na bitane cia njira riu nie na muture wakwa thina uria ukunyuma na thutha na niguo ni akiaririe ciugo na ni akina hinya wa guciaria tondu ndiakwira riu ari 2021 nie mahe my brother we hoire ga go pass tuigite ni ndamwikaga ti ngari ndanguragira ngari tondu akiendagia ngari 2019 ndiakwira horo wa 2020 ndiakwira horo wa 2020 riu ari 2021 my brother we hoire ga go pass ne aguragira ngari na ngurira ngari ngai ni akite andu akadini wakaundo na hindu twina muhunjia kahe tuveco tunini tutari twingi no twega tondu tuhota ku maintain muturire wakwa ni mbeca nyingi na cia bata ta iria ngai agikwe ni urahota guciona riu tuveca ndaicokanire na cia maugo cia na maundu mara ndigite kabuciri kehode ha Kamuru koguo ndahota kuona tuveca uguo ndai na interchange ya tuveca uguo yuka ngigura ngari ndagura ngari ndiri ya mbere no yari ngari ndonete riu no njike transportation ya gwikaga maundu yani transportation wishi ndai he mundu wanjite nyingire kambuni itwaraga andu kuma Nairobi nginya Mombasa koguo ni ngigia na idea ni my brother ucio my late brother ngigia na idea ukora ati no ndute wira tocio tondu ndi ndereba agutwara ngari ndi ndereba rugiona riu ni ukorwo part time na kugira nyamai ona ndakiciria horo wa ngari ni raithi ni ndakigurire ngari iyo ngari nigo riu muhunjia ntwarana nake na twarana nake ina we tutionanire nake ringi no ndagura ngari ndanjia kuruta tumawira twakwa ngari enjeru ni ngari kindu giokire kikihana ta kindu gioka kiarugama gicicini chwa ngari ngika accident ya mbere accident ndamikira Southern bypass ngiuma hau ngari ngimituriria tondu akiguthitwo muno aguthitwo sabu na gukurungu ngimituriria ngimicokia bara amicokia bara ngari ukawithirire yothe yani ndekire accident ya keri ngiuma na guku Kamakis ika accident ngari igithira yothe undu nginya ndarutagwo rungu wa steering andu maiga ndiriho iyo ni tempt ya mbere ciugo cia mujense je wikate handu ahutirio ona ha ndahutirio githuri hanini no ngai ni angiteire muno kenjuge tondu inikire maguno ngari uri yaringi tondu ungigire mwene ndariho tondu ngari yagaragarire undu andu maiga mwenye amenda na muto oni ndeimire undu ndagucio ni mundu murango wa ndereba to steering acokire na no engine acokire na thiini no na riu iyo ni accident ya keri na ile ya mbere ni ndekite no ndahutitio githuri hanini ni accident ya keri ona hau riu wekira accident ya keri tukunyitira hanini tu nere tugucokereria muroreri wa Umiriria Show ni turacokereria ihinda ritari kuraya Mwiroreri wa Umiriria Show ni twacokereria na rugano rwitu na Mary na njuge ni ngatho cia mwanya muno ni undu wa we usubscribe guku kwa Umiriria Show ni turakinyire 1000 na ikauna riu turorete 2000 koguo ushare ngano citu na usubscribe na ulike ngano citu ngai wa mwe endere kumurathima riu Mary ri tuma hara ni weka accident ndeka accident ni accident ya keri ndeka accident ya keri ndarutirwo rungu wa ngari yani steering engine icokire accident ndokera ndiohete mucibi nie na ndorigwo ni ndarutwo riu ni ndatigire ngari kigucio ni breakdown makamaisan makindikana maisan makamaisan na makindwara thibitari mandwara thibitari undu ndatire fahamu before pressure ya shutire muno okite igana ria kindu 180
Riu ni ndaje kuongerwa mai thibitari. Ndiaririkana niki yani fahamu imepotea, ndire na fahamu ndiaririkana. Riu ndaiguire kindu around no ndeka accident kindu utuku. Ndekire accident utuku. O ndatwarwo mama ruci utuku. Ndatwarwo mama ruci utuku ngiikara. Rucini gwithi gukia ndakiiguire. Funny enough, kwiragwo mbeu ya Ngai ndikihukaga na ni nyonaga tu ndi wa Ngai tondu iyo yari accident ya keri, guti handu nyunikite kuguru. Ndagitari uria wokire kunyona riu no thibitari ndagitari moka rucini andora kijira no umefanya accident dihana ndikimuhuti no riu ndigwa ruo githuri tissues ni huti no ni Ngai wangitire tondu accident yo ndiari ya kundigia likwa yani it was a tragedy accident oigua ngari ithirite mbere yo igathira na monire ngari ikurucitio ni breakdown maiga mwene ni arakuire. After that nigo ndagicokire ngiaje ngikirikava to ruona ndake ni breadwinner to na tutokwa ndikire nao na ndarikava ni ndigwitiga kuhunjia na riu kanitha ni nona nginya ndeima Mombatha no ndagithire kuhunjia to sadi no mwaka ingia githire kanitha-ini. Riu ndiakwa duration ya 2021 2020 hau uguo kindi no kwagia makorona ni 2020 hau uguo ida kiu nie doka ngari ndakimiendirie no kena wici akiguritwo mata na miendirie ta kuheana 50 to ni scrap to pesa tu ngiuga nditucokaniririe ndigicario no ko ni ngari ingi ni riu kindu githiini waku ndereba riu urarigwo tirena ni irakugiragira nyama wathiano ringi crusade yaku wa machine kangigura kario kanini kari kanini ndagwa kari kanini gikorwo niko ndirekua nako na riu haha riu niho thina wokire yakwa wari mweri wa mugwanja 2021 mweri wa mugwanja kanitha tugithoma ruhuo from nowhere ruokire rukeba mafati makiambuka mothe nie rufao rwari hau ekwirunguire kiongo na ruhuo ru ni rwamakirie andu tondu ruhuo ru ana rutimenyeka ruimire nako ni ta tukirite andu makiura ashirika makiura mana gwarike matha ma wira ru ruhuo hururu kanitha ni mundu ethare kanitha uiguaga na guko na haha mbere altasi odo dika ni muto wake guire to ana ndienda kuririka drama iyo kigongona gikoma mbere yari tent yari mafati kigia ruhuo kigongona gikoma mbere riu nie nuona na hidio gwakoretwo kwage corona andu matire mbia riu ni ndeka harambe cia kugura na ngari atore hunja makiguragirwo ngari ni kurari na corona 2020 kogo ni extend nuona riu andu matiari na mbia ndera kumaanisha andu matiari na mbia andu makoto mago muru ana ndungi karambe riu haha ni kanitha ni agwa we mwenyewe no waimite magerio mangi ano cigo cia muhunjia ni anjirie atiriri miaka 3 igithi guthira ni nguona uria nguona mahinda riria mieri ta mugwanja tuge 8 ri ni muri mwaraniria aca ni wa mucaria ni reke ngwire haria nguthi kumwethera ndiathite kumwetha ni gwiciria ndeciririe na kanitha ni wagwa sawa kanitha wagwa ngicoka ngirwara maguru kuimba menyiki kuo ni ndingitwara ngari taisi ndingitwara ngari maguru makiimba kuma ha westine ngia gucoka thi ni ndingiota gukinyukia 1 2 3 nginya haria ndigwa ta ingigwa thi na riu kanitha ni wagithira uguo andu ni marigo ai riu makirigwo ka no maundu mangi marokana ta kanitha ni kieherera kicunje gia kanitha ni kiehera ashirika ni mehera uguo ni mehera riu ni ngigia ni ihinda riritu tondu nona riu maundu macio maroka ihinda rimwe ndakioire maguru ngikiuga tiriri no ndungikiona gikuo weterere gikuo gigiuke no ndeigwa fiu ni ngukua ndeigwa fiu maundu mani makinyire mwico ni ngioya maguru ngiuga ni ngwiyuraga to riu ni nginyiro ni mwico wa maundu ni mani mokire
na riu ni ndona ndenyiki na twana twakwa ni ndikaka maica ni ndio gakoretwo kaingira university ni njagire nginya fees ya gugathomithia. Ndanyitwo ni ihinda riritu muno, ihinda rĩrĩ riritu muno ndagurire ndawa ngiuga gweterera nguma njoe maguru njandike tu maica ni message ndona thimu ya ndari nayo ndakorire ĩyĩrwo stage, koguo ni ndahũthagĩra katururu. Ndakwa 2021 ndagire na ihinda rimwe rĩarĩ rĩritũ ũru, ngĩgeria kwĩyũra rĩa mbere, ngĩthiĩ ngĩikũrũka andũ rũĩ-inĩ ngiga rĩu haha kawandĩkĩkue rĩu mathĩna maya nĩ makĩingĩhire, rĩu ngwambia hana ona kanitha nĩ wathira, ngari ĩyo nĩyo ĩkĩte accident, nona rĩu ndirĩ kĩndũ hana ũguo. Wagũraga kari gake rĩu kau nĩ ngũkũhe ũhoro wako kau gakerĩ. My son ni one of the ciana iria cikoragwo cina bata na mamu oru ni anjuragia mamu napitia magumu. Riu ni ndarwara. Kanitha ni ukanyerire ni uhingire. Kanitha ndiganire naguo. Riu kanitha ni ndiganire naguo tondu kuma ruhuho ruru rwokari ndwacokire kanitha. Ndacokire tondu ndacoka ndiyo reke ngwe ndingĩkire harambe. Andu maona maria mothe ndiragerera no ni makinyonaga makĩnjũĩ. Riu ndikũhota gwĩka harambe kanjuga njakithie kanitha kanjuga na ndie ndeka maundu ta macio, yani ni kanitha na ngĩũka gwaka kanitha ũcio nĩ ndekire na mbia cia gĩcunjĩ gĩa 10 kĩanjagĩrwo kũruta gĩakwa nĩ ndagũraga mabati. Ndokire gũteithĩrĩrio nĩ andũ kaũndũ kanini mũno ndĩkĩtie gwaka. Rĩu thĩna woka haha nĩ ndĩrenda kwĩyũraga rĩu nĩ nginyire mũico, mathĩna nĩ maingĩhire nitagũtũmwo maratũmwo mahurutwo gwakwa. We nĩ ngĩoya magũrũ ngiuga gũthiĩ kateroni ũyũ ngĩgũra ndawa ya mbĩa, yarĩ ndawa ĩno ya kũhũra ng'ombe ngũngũni, yani ciĩtagwo ndũ nyamũ cio cigĩaga ng'ombe ngũkũma. Ngĩgũra ndawa ngĩikia mbagi ngĩikia bibilia ngĩikia kanjũ yakwa ngiuga nĩ gũthiĩ o gateroni ĩyo. Ngiuga mũhunjia ũcio ndamuona ni ndikĩmũria nĩkĩ ndakĩmwĩkire nĩguo mathĩna mao magĩũkire, na ngĩrire nĩkĩ mahoya manakũ ndathiaga njoke o gateroni ũyũ ndĩyũrage kũndũ itakoneka. Ndio no eciria kũmũcaria. Rĩu nĩ ndeciria gũcoka gateroni kũmũcaria tondũ ndamenyaga agĩkorwo nĩ wa Kitui okorwo nĩguo agĩũka nĩ agĩũkaga mahoya kũka nĩ agĩũkaga mahoya kũu gateroni. Namba ciake ndũrĩ? Ndirĩ na namba tondũ thimũ nĩ yakĩirwo, rĩu ndahũthĩra kamuri kamwici. Ndagera ihinda rĩu rĩarĩ rĩritũ mũno nĩ ndirikanaga ma na ngĩoya magũrũ ndathi na kũu ũguo ndeciririe ndĩyũrage na ngue rĩu ndikoneke tondũ rĩu ona ndienda kũhũrĩra aciari akwa ndingĩmahũrĩra thimũ. By that time nĩguo my mom na my dad akoragwo arĩ mũrwaru, koguo ndũngĩhe aciari burden yaku ndũramenya nĩkĩ kĩrakũgia na you are grown up. Rĩu nĩ ndakinya kũrĩa gateroni nĩ ndonire mũhunjia ũcio rũcinĩ rwa kĩroko. Mũthenya ũcio Rũcinĩ nona ndakinya ndaima haha kĩndũ thaa 11 ngĩthiĩ gateroni. The following morning nĩ ndamuonire nona rĩu nĩ ndirĩ na interest ya kũhoya, ndagũra ndawa ya ngũngũni ya kũhũra ngũkũma ndĩiga rĩu gũthiĩ kwĩyũragĩra na kũu ũguo. Katũraga kũu nĩ kwendegaga andũ. Rĩu ngĩciria mũhunjia nĩ agent, nĩ hakwa ndeciria nĩ agent tondũ nĩ ndamuonire nĩ ũrĩa na ngĩmwĩra bishop agĩtua ndanamenya no nĩ ndonire andore maita merĩ na ngĩtua ndananyona ngĩgeria kũmwĩta ndio rĩu thaa ici riri wa Ngai nĩ akĩnjoketie riri ndarĩ mũru na ndathiĩ ngururĩtie magũrũ maturire mwĩrĩ ũturire na ndathiĩ thibitarĩ gũtirĩ mũrimũ ũroneka. Bishop wakwa nĩ gũthiĩ athire ndanjarĩirie ayũkire kwanza agĩthiĩ nĩanjĩhitha nĩ ndiagĩthire gateroni tondũ interest yakwa yathiaga kũmenya kana nĩ ngũmuona. Ngĩthiĩ handũ we wamwona rĩ ndwaingĩrire mahoya? Ndiathiaga gateroni mahoya niĩ nĩ ũrĩa mũndũ akuaga nĩ ũthi kũndũ ũtaramenya nĩ kũrathiĩ, nĩ ũrĩa mũndũ akuaga bagi na bibilia ũgakua ũkaiga atĩrĩrĩ rĩu Ngai wakwa kana gũkua tondũ nĩguo ndetuire matua either ndĩgĩkue ndĩkĩnyue ndawa ĩno okorwo Ngai ndekũndeithia. Na ndagĩthire ndaikarire na ndakinya kũu no ndinathiĩ mahoya na ndingĩhota kũhoya, ndirĩ na hinya wa kũhoya. Nĩguo ndacokire ngĩtua matua ngĩuga rĩu ndĩyũrage. Ngĩthiĩ handũ
ngĩka mathabu ma kwĩyũraga kiuga rĩu the best way ya kũũraga nĩ ndũngĩkĩyũraga wĩ sober ũguo ngĩciria kana thinyue njohi ndĩyũrage nĩguo ndĩkĩhote kũnyua ndawa ĩno no ũkorwo ũtarĩ kĩrĩa coka ngĩka mathabu ngiuga rĩu nĩ ndaigua roho ũranjarĩria thĩinĩ ũrakua nĩ ũndũ wake rĩa mũico nĩ ndatuire matua ngĩte ndawa ĩyo ngĩrĩra ndĩ nyiki na ndirĩ na mũndũ wa kũndeithia no ndĩragerera maũndũ nditangĩhota gũcĩa na ndingĩhota gũcĩa na mũndũ tondũ ndĩrarigwo mathĩna maimĩte ha nĩ ndagĩcokia he my sister wĩho kona kanitha ngĩmũhũrĩra thimũ ngiuga Janet witũ ndũmĩra 300 ndĩ harĩ mahoya na ndirĩ na mbia wona rĩu nĩ mathĩna nĩ magĩũkire na rĩu nĩ breadwinner nyũmba nĩ rent rĩu nĩ ndakĩrĩ mbeca iria ndakĩrĩ nacio ndendia ngari scrap ndĩkĩhũthĩrĩte my sister akĩnjĩra atĩ makwenda hoye Ngai nĩ ndateithio kwĩna roho wa gĩkũra thiũrũka igũrũ wa my sister ũcio mũhunjia akĩnjĩra atĩ maũndũ marĩa wagerera no nĩ ndeka accident igĩrĩ kĩnjĩra kanitha ndũrĩ kanitha nĩ wathia akĩnjĩra no hoye mũno he roho wa gĩkũra thiũrũrũ wa gũthiũrũrũka no hoye mũno no ĩmenyere ahunjĩra mũracera nao no my sister wanjĩra ũguo ndiatindanĩrire tondũ nĩ ndikana mweri ũcio wa mũgwanja my dad died mweri ũcio wa mũgwanja on 2021 my father agĩpass my mom nĩ mũndũ ũkĩraga agakwĩra ũkĩra ũhoe rĩu my mom yona rĩu ndĩakorire ũhoro wa 2021 niĩ mwaka ũcio ndagerera mathĩna rĩu harĩa after gũthika my dad ngĩũka ngĩrwara nyingĩ na ti kũrwara tondũ ndingĩkora nĩ kũrwara ngiuma gĩthukuru ngaima kĩmũha ona arama ĩno hauga hena black ĩmĩte mathukuru ta macio hau arama ĩyo nĩ kũhihinya ndahihinyaga akaima kĩgunyũ kĩgunyũ real kĩa white kĩgunyũ atĩa mwĩrĩ wa mũndũ ndakwĩra kĩgunyũ kĩa white kagunyũ keho ka white gakoragwo thumu-inĩ ndaimire igunyũ ndikarigana tondũ ndirikana nona rĩu nĩ ndathiaga ngururĩtie magũrũ ndathi ngururĩtie magũrũ yani mwĩrĩ ũgatuĩka ta ũtarĩ na hinya tarĩ yani ta mwĩrĩ wathira wandora moko njĩra ta itarĩ na thakame nĩguo ndacokire ngĩanjia kuma mathukuru okay no ũgĩe thundo icio ciĩtagwo ona mahũha macio ana ndiarĩ ihũa ona ko ahihinya rĩ nĩ uza ile nini imire kĩgunyũ nĩkĩmire mahira tigane harĩa twĩ kĩgunyũ you know tigane harĩa tũkĩrĩ open nĩ ingĩkũtĩra nguo ici nguo irema gĩkĩ nĩ kĩa mbere kĩ haha kĩngĩ na gũkũ thutha irema ta ciarĩ 6 tondũ kĩmwe kĩarĩ haha mũthenya wa mbere rĩ nĩ wahihinya ĩtimaga immediately hĩndĩ ĩyo nĩ kũimba ile tiarwara ana tikorwa nona rĩu ta ruo umagĩra pimples ladies nĩ tumagĩra pimples akogega pimple kanini rũciũ gũgĩkia yakwa kĩimba nĩ ndanyita hau mũthenya ũcio wa mbere wahihinyire ũkĩona kĩgunyũ rĩ what came through your mind rĩu nĩ this not a kawaida thing nĩ kĩgunyũ kĩa biũ nĩ kĩgunyũ ana mũtumia wahihinyire etagwo Nyambura mũtumia ũcio ajida mwete ngemete ndaimire kĩgunyũ kĩa white pure white rĩu nĩ ambura nĩganjĩria gũkũ nĩ korogo mũhunjia naye nĩ ũkũtũra nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere mathĩna maya nĩ matikĩingĩhire mũno nĩ kĩgunyũ haha kĩgunyũ pure white gĩkiuma mwĩrĩ kĩngĩ kĩarĩ haha gĩthukuru kĩmwe gĩokire haha ũguo ngĩra Nyambura after gĩkĩ rĩ gĩthukuru kĩmwe ciokire mathukuru matandatũ nĩ ndirikanaga kĩmwe haha kĩu kĩngĩ haha na kĩu kĩngĩ mũgongo ti kĩndũ atĩ mwĩrĩ mũgima mathukuru nĩ hamwe pachi na kĩu kĩngĩ na ngĩkuonia nĩ haha ũguo kĩmwe ndĩna makĩyo Nyambura no thiĩta mũtumia ũcio nĩ mũrata wakwa nĩ ndanjirie rĩu kũhana ndiramera nĩkĩ na ndiramera nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere no rĩu nĩ nginyire ihinda rĩa kũmaka ihinda rĩrĩ rĩa kũmaka nĩ ndĩrigirwo niĩ ndĩrathiĩ kũndũ ngora rĩu nganjĩrĩra handũ ngakũria rĩu icambĩ ĩkoragwo handũ hothe hoka thundo ĩyo rĩ wahihinya uma gũkĩgunyũ kĩgunyũ ĩimire igunyũ 6 igunyũ ciathire ũguo na magũrũ cigĩthiĩ ũguo kĩgunyũ pure kĩgunyũ na na niĩ waigua ngĩigua ta noigua nĩ hoyaga by the way no ruo muganga hanjigangi no nĩ ndeigua biũ mũtũrĩre wakwa tarĩ gũthira ũrathira na ndahoya ngĩigua ta niĩ yani mũndũ nĩ eyũĩ
Riu ni gwenda kwa gakari gaka gakeri gakirema nginya gugitwara ngari ikigia mathina ndatwa ku drive kuma ngari karuga mabara nyiki gira my late brother ngimwira riu gakari gaka ikara na koi to gakari gaka ni gacokete kuhora kari nyiki barabara gakaruga makenyiki yani nona ngoma real yani urona maundu meho andu ashirika maruta wira riu ni muhunje ndiramona uragerera macio na ria mwiso nona riu ni ihinda ria ngoretwo ndakoretwo ndi ihinda-ini riu ndire na murata arata matire yani I'm all alone arata ni morire ri riu ndeithia githina itakiri kindu na muture wakwa ni wa gicenjeti to makinyonaga ndakihuka riu ni ihinda riu ni riu ndakohora wa 2021 2022 hau uguo riu ria mwiso to anani no ndikora ngihoera akona mathina maingi no ru mathina mani ndahota gwika ati akumata kuria maroka no ru ma murimo ni ndaremirwo da paralyze mwire yani ngaigua ndire na hinya wa kuoko kuma haha joint maguru magire hinya koguo ti undu ingika ni ngiciria kwiyuraga ria keri na ndeciria kwiyura ria keri roho ni ranjira ndikeyura no spirit ni ranjira ndiyura to mathina ni makingihire ndina mundu agucia riu andetiga guthikwira mundu story yakwa ndio na no rako provide ciana irari riu ciana ici ana ingikwira undu fani ni ciana ciakwa ciakinyira handu ruge makiona ura ndiragiika kamaica ni kauke university nigatiga guthoma nigatiga guthii cukuru tondu ona ndikena mbia ni ndikirwarire no he my sister weho wandumagira wanjikagiria 200 300 wikinya nginya riu nyumba ndakiremo nginya ni gukirihira nyumba ndire na otherwise andu aria makinyonaga online ndimu ndikiri riu gutire undu maundu mothe ni makimanire ki ndiagiku no ni hakiri ciakwa cianjia ati kande njehere mathira mai ona utikiro ki to thirite na andu magakuonaga urigo ni ho kwambia yeguo ni harito na ndariraga tu ngoria ngera ngai tu ngai ndagikire ati mathina ma ona kini muhunje ni atigira njira kiugo to ndaga kumuigua ni ngumumenya na miaka igana ndaririkana ndeto icio na riu maundu mangora immediately ndaima Mombasa no hare hakinyire handu ndagikorirwo no undu okaga ati wi hamwe ki continuously no kari gimieri iri ngakondi riu ni ndahana ta ndiracokerera no mweri wa kana kiundu gigukana ni make ngioka my brother agimwira oe gakari kau endie anjikire mbeca account ni to riu no ndarwara ndirahota gweka ati ciana ngimwira Keni etagwo Keni nyenderie gakari kau ukinjikire mbeca account ni my brother ni aikendirie agatiendirie mbeca nyingi kendirio ngirigana na 80 akagurire akigura ngiri ukuya 10,000 unjikirie 180 bengi do you know wikia mbeca icio ndikariganirwo account yakwa kihako yahakwo mbeca ciothe cikiura no hakire account yo ni messages icio cianjiraga ati Google electronic ngigeria gufuata na bengi ndimenya mbeca icio ciorire na riu ni ndarwara nginya hakiri nie de confused ndihota guthi kundu kunene ndihota kuhunjia na haki ta cia thamire bengi ndiafuatireire kana ndo bengi ana ndamandikira marua bengi to ma document macio ndikire ona moi ndamandike bengi ni manjiria saine maheka marua saina ga bengi wa saina bengi ukamera ukaiga how withdraw yari bengi manjiria hurira andu a Google na ndo mbeca cia cima continuously kuruta bank statement ni yonanagia bank statement yuga Google Pay no ni yonania atire kwa hakiro no wa hakire kana ya hakirwo ku it was online hacking online hacking okay account yako ya hakiro online
180 cigithio go ciarĩ almost 1k 140 ciothe ciathiĩ 140 cia ngari ciathire ciothe ndarĩhirwo nyũmba to nyũmba ndaikaraga nyũmba ndarĩha goro ndarĩha nyũmba ngiri 24 rĩu nĩ mbeca nĩ ciahakwo ciothe ndarĩhĩte mweri ũmwe tu gũtirĩ mũndũ wahete details na nĩ ũndũ ũcio nĩ ũmakagia tondũ niĩ ana ndagerire gwetha mbeca icio ndagerire gũcietha cikĩriga yani ta kĩũndũ to ceragwo gakauti maigaga na bengi mahũrĩa manjĩria nĩ maũndũ ma online ya hakirwo online etagwo electronic to electronic hacking yani hacking online. Yes. So ni ihinda rĩa nditũhĩra ma ni nderama ici rĩu ciana ici ũgũcaria ũrĩa ũgũcioya ũikare nacio ni kĩrĩa ndĩrĩhotaga kuona no meni ndĩrenda kũmera gwa ithire na mbere ndĩrenda kũmonia ate he ũndũ gũtirĩ mũndũ nderire ana ũmũthĩ nĩguo ndĩraria gũtirĩ mũndũ didn't share ndĩahotire gũshare tondũ niĩ ndahegĩire cũku ndagĩa cũku ya mũtũrĩre rĩu niĩ nĩ ndoka no igo mbeca nĩ ciahakwo ndiaikuire ngoro ikĩrĩ o mũndũ. Yes. Na Ngai wakwa to nĩ hoyaga by the way na ndikiuga Ngai nĩ andiganĩirie. My brother ũcio my late brother nĩ arĩ na ngari akĩendagia ngari ngĩmwĩra niĩ no njokire wĩra wa ndereba rĩu ndahania ta ndĩracoka kwagĩra ngĩmwĩra no njokire wĩra wa ndereba ndũkĩnjethere onokorwo nĩ ngari ũkũhe ngũrĩhage o kahora akĩhe ngari mũthemba wa Noah. Ngari ĩyo nĩ ndarutaga andũ kuma Nairobi nginya Nairobi nginya Naikuru Noah ici mĩtu ya transport. Ndaruta wĩra na ngari kĩndũ mĩeri 3 mĩeri 4 rĩu ndiakorwo mahonire magũrũ rĩu piũ magũrũ nĩ ngũhota ku drive no ndakora kĩũndũ gĩkĩ tiokaga atĩ kiumanĩte thutha nĩ ngũthi ngahona ona igunyũ cia maĩ ndacokire ngĩhona ika kĩndũ mĩeri 10 ũguo nyingĩ kĩũndũ gĩgĩũka nĩ kĩũndũ gĩoka in a duration time mwaka ũmwe nĩ mĩaka ĩrĩ nĩ ũndũ ũcio wokaga mwaka maita matatũ. Okay. Kĩũndũ gĩkũmakia njigua ta ingĩũraga tondũ kĩũndũ gĩkĩ gĩoka ngaigua ta ingĩruta muoyo. So niĩ my brother ahe ngari ngĩenje kũruta wĩra nayo no ngari ĩyo ingĩkuonia mbica icio tondũ ndikĩrĩ onacio ngari ĩyo yaingĩrire Kenya ngari ĩkomboretwo nĩ ciana cia university KCA University ngĩmatwara ha 14 Falls Kenya mpya okire kĩingĩra ngari rungu kwa kamaicani kari hau rĩu nĩ ndĩrona haha hena blood sacrifice rathiũrũrũka gwakwa na kamaicani tondũ nĩo makomboretwo no thete andũ a ciana icio cia university KCA ngari ĩka accident Kenya mpya harĩa 14 Falls ngari nĩ ikũrũkagio rũĩ nĩ kũgwa yagwaga. Ngai nĩ mwega tamaka gũtirĩ mũndũ waumire niĩ mwenyewe nĩ kuma ndaimire ngari ĩyo yagũthĩtwo ĩkagũthwo wega ngari ĩyo nyingĩ igĩũka ndiakora ũhoro nĩ ndaruta wĩra nayo kĩndũ mĩeri 6. Hatirĩ mũndũ wagurarire gũtirĩ mũndũ wagurarire ngari ĩyo ĩgĩthira ũguo ngari yathira okay Ngai arahonokia andũ na gũtirĩ mũndũ wakuire no ngari yathirire ũguo ndiaicoka zero na thutha kau bado kabuse ndaigĩte na Kamuru yakorirwo tukũ ikĩiywo yothe nĩguo mathĩna mandagera mĩaka 3 nĩ ndagera maũndũ meho mũndũ wĩ muoyo ona ndũ ahutirio yani atĩ mũndũ omirire ndaumire ĩyo nĩ accident ya kaigana ya kana maisha nĩ ndaumire ciana cia university ciumire na ngari nĩyo yathirire yothe. Okay. Ikendio mera my brother kĩnjĩra rĩu na tondũ arĩkĩtie kũrĩha ngũmĩendia tũbeca tũu ndĩkĩrĩhe na tuoĩ nĩ wona mbia nĩ ũkandĩha so my brother acokire agĩpasi koguo mbeca noko nĩ twakĩrĩhanĩte twakĩarĩtie tũrĩhane tondũ ndiakĩna mbia ihinda ĩyo ndakona ihinda rĩritũ mĩaka ĩyo 3. Mwaka wa mwisho my brother pasire marĩ na arata arĩ na arata gĩkĩrwo poison. My brother was poisoned andũ acio mendagia nao mabiacara no mamwĩkĩrire ndawa agĩkua. So ihinda rĩakwa rĩritũ nĩ gwitũ by the way nĩ breadwinner my mom my father nĩ pasire arĩ 2021 na rĩu nĩ ndĩrenda gũkwĩra mami nĩkĩ kĩrandia mami akanja ndũgĩthiĩ thibitarĩ tondũ hingo ciothe ndũire ndĩagwo nĩ mũtwe nĩ ũkũndeta thikũ 2 ngaima mũtwe
ngathi maguru makaimba mario nyiki ngaima maguru ngokira rucio ngigwa mwiri ucio nduri na hinya nginya wa gukira ni ndeikara ndaje kuheo irio ni andu ndoyo ni chairlady wa kanitha ajiga gwake ona thaici ndio kwa chairlady to riu alternative ya muturire ni thaici ni kuta kugwo ndirarika tondu ni ngoretwo na thina wa gukora ati ni yani ni ndirathi handu ngora kiundu kingi yani kigoka ngatuika confused my chairlady wa kanitha ucari wa kanitha gwakwa no wanjoira kinjira riu ugukwa tugikuonaga mamuhunjia manaigwa wana tuhoera aroka aranjoera thimu ici cia M-Kopa aranjoera thimu aranjira riu muhunjia turirihaga kigana ria tuona at least ugicoke life tuona ni ngai uhotithirie ni ndaigwa ruta ndiracoka muoyo unginyite to ndingenda kuga ati maundu macio mothe nyonete ngira mundu agere mathina ta macio tondu murekara ona ciana guku kwa ciana separated to tutingeika ithuothe kwene ni chairlady no uheaga gia kuria na kandeithia haria ngihota kundeithia no na ndukanyone ati guo ndi mwega ni kiundu giukaga na kiundu giki kia ngora kingoraga ngaigua nginya ngora fahamu no ngwire ndiramenya handu kuria nguthia atia yani ni undu ungoraga ti ni take kiundu giukaga kipepo giukaga rimwe na gioka god disturb tu ni hede ndathire ndakoma ngona my images garara giugabu nightmares garara giugabu riu ndi maundu mandiragera ndirio nyingi tondu nona riu no chairlady ucio wa kanitha ni yake understand akahoera tukahoya nake ngakorwo na ihinda rimwe ria gukorwo atiriri I'm not all alone ni ndakinya handu ngigwa ta hakiri ta fight ndira fight na gukubaka no ciragiria hihi bishop ucio he maundu ekire riu bishop to ni akuire njwiri yakwa bishop to ni akuire njwiri yakwa maundu macio mothe ndagerera niwe uko first suspect tondu ni anjirie ni ngumumenya na ahe miaka itatu ngakua mweri 28 mwaka wa gatatu Dithemba ugithira riu my fear is ndigire no igwa no wanjiria mwaka wa gatatu mwaka-ini wa Dithemba mweri 28 niguo muture waku ugathira ani ngimwani sawa ni ndia mucokeirie to ni mutarie na bitterness ani ngimwore ogikono heanaga muoyo riu ni ri arrogance ya mundu ikono heana muoyo ni ngagikua no riu magerio maria ngereire na maundu maria nyonete tiga hoyaga yani ngakorwo ati na ni mwakatire communication field na thimu ni yorire thimu ya bishop ndari agucaria tondu ari na namba yaku bishop ndari ahurira thimu ona thaici ngeria gwetha thimu yake ndingimona no twacemanitie gateroni twacemanitie prayer center riu maundu macio mangorire hinda riu nie ndingiwa he maundu mangi no waigire na kanwa gake akija to ndarega kufuata line ciake cia kuingira ku akoragwo agiraga mai anani ni ngumenya ndathakago nake ni witikitie ngai mirire nona kiundu kiu takingithira na githire we uhoe we mwene kana do you believe in deliverance maybe things like that okay deliverance ni kejuga terere already god ni deliver tondu ungikiona accident nyai we mundu na mundu ni mundu wa thi gutire mundu cigo atangikwira na riu ni ndeigwa atiriri ni hakwa njuga atiriri hau nginyite ni ngai ukoretwo hamwe nani kana indo ni cithira kana ni njoke to zero no ni ndiona tu ngai hamwe nani to ndikiri ndiragikua na kuratha kuria kirathire ndigikue ni ndiona gikuo kiu na kanitha wana wathira ndingiaga mundu umwe ingicemania nake ndimumiririe thaici tondu na ni ndiakoretwo na ihinda ria kumiririo na ngona ta mwisho wakwa ukinyite na hakwa ngaiga atiriri deliverance ira ingiko already ni ngai ni anjikite tondu agikorwo gikuo kingi akionekire na ngari ngai akieheria ngari icio oko ngai ni participate kaundu gauko ni ani protect nie ngona tari guthira ndirathira no ngai ani protect ki to ngari icio kuringana na ciaringetwo anoko no wiro mundu fulani ari thiini wa ngari undu ngitikia
mutore wako kwaga mbeca ni cia hakwa na ni mbia ciakwa na ndire na mundu ungi urahe ni ndigerete kuyuraga ngaigua roho ni urarega ngiga ni ngona deliver already am delivered already ni delivered ni kira ingihoya ni chance ni njokete kwira ngai angihe second chance ya kwambia ministry ni wira wakwa ni ugatuika mundu ungi ugakona mathina ndingera mundu agere mathina macio to ni maria oko ni mundu andikaga ibuku no ndike ngugi wa thiungu nyandike ibuku it is a lot yani ni maundu maige woigwa nginya igunyo ngie maimamu wana ungimuria thimu wamiga ate igunyo ici gwikwo atia tona na kini amakire no agicokire ukihona no ukihona riu nona maundu macio mothe ngeciria nayo no deliverance ya ngai nego so ni hakwa personal ingiorio ciuria iria mundu oragio wendi wakwa ni gutungata ngai na wira wakwa kana muthenya wa muthi no tuike mundu ukinyete tani mwisho kana gakona ni ndikinyete mwisho to nigwa ni gutungata ngai testimony urahea mundu ukinyete ta akona ta mwisho wake wi mukinyu ti mukinyu as long as indo ici citanira kuthi ni cia guthira no spirit yaku ni gacoka ngai ni akamicokia ne tuike testimony kuri andu na ni ngona second chance ya kuhunjia no hunjie muno ukira ndi ahunjagia tondu na wira wa kumiriria ngoro ikinyete ta yakwa ingona handu njeke kigongona kia ngai kiunjio yakwa ni very simple ni already ndogoke gwike deliverance already you are delivered ni kuunjia spirit ni kuunjia tu kiugo kia ngai akwira andu ti kwenda sarakasi muno ni kuri ngai matuini uria wigua to no uhonoketie ni maria ngereire ni nyonete ni guoko kwa ngai kuhonoketie na ngakenera ngai ucio kumenya ati maundu mothe ni maguthira tu makwa ni guthira mathi ndarathirwo ni gukwa 28 no ni ndona tari kwambire ndambire muturire wakwa ringi so ni ucigo icio nicio ciranyumiriria na ikio twihana nawe ndo nawe nitakuga omiriria ngoro yakwa makiria neguo nekio ukire haha na ndona fiu ni umiririe fiu ni ona mundu agikurora ugo ndangiuga ni ugereire maundu macio ni kuyumiriria gitumi yaku ya kugayana rugano ru na ithuiri hii kinene kiracungiririe ni kiriku riu maundu maya ni thiini wa ukoro wi roho-ini na kumiriria ngoro ya mundu ukohe mundu ngithita ruta TikTok no akora andu makiuga ati pastor alinifanya hivi ni rude mutungatiri mwamure wikite gown ya kuga ama graduate akuhujia na wi rugendo-ini rwa gutura na ningira andu matige gwitigira uhoro wa kwirwa ati ni ugukwa kaka ni ati kuna giza ke itikia mahoya mari ungituriria ngai maitho yani ungihoera ngai umuturiria maru ngai ni ari gucokagiria tondu ni rugano rwako ni rwa kumiriria mundu urona ta gutari ngai ta hokete pastor wake muno tondu gutire mundu ni ndi mundu na hana hihagia tawe kira twika ni kiheo tu kiheo kingiuka nginya githarurio ni mundu tondu mundu awirwo na saitani atura kwina Jesu koguo saitani ari Judas koguo Judas ni ingi mehithanite na ritwa ria ministry so ningiuga thiini wa mundu tia kuga tia kuhona turafaitira muhunjia waku ikara we oi ati we ni we na gikoni ni spirit huthira yaku tia kwenda kuihuria roho kara na roho waku na ni uguthi kunene maundu moka ni urihota kuvaka maundu macio na ni twakena muno meri ni twatikira kuyana rugano ruru na ithuĩ ndakora uguo ni ndirona ni mawe mwike deliverance na we muhonu amen muhonu na no igate ungiona handu no endere kuruta wira wa Ngai na ithuĩ tukuaga wa Kristo ni tukuaga ni tukona uhoro wa ma mwiroreri na ndio niki kiratuma andu mahingice andu na kiugo kuga Jesu Kristo ndi wa Jesu Kristo ati wera mundu ndi pastor kana ndi bishop na tio ati ni egukurumirira na ni egugwitikia niki kirathie na mbere ni tondu ni maithu ni ithuĩ tuĩ uhoro wa ma ati mundu wothe ona na Biblia no akuhenia marahuthira ritwa ria Ngai na njira iria itagiriire ni ukuigura mire kuri agerete kuu niki to ni atikirie mundu na macamaniria ku ona ti njira-ini ona ti supermarket macamanirie ku prayer center na agetikia mundu uyu
nona maundu maria macungiriire maria makorete Mary ona gutuika ni undu wa witikio ria wi thiini wake ngwiciria na uria hi kihumo giaku na kurerwo reretwo na Ukristo nigio gitumite ukorwo at least you are still standing and you can come here and testify kuga ati Ngai ni ekaga na Ngai ni anduiriire koguo ni twimenyererei muno ni ndihuraga makanitha ni tona ndi wa kanitha but wa Kristo twimenyerere muno koguo ugaugire andu aya horo no mahe namba yaku ya thimu. Okay. Yeah. Mujindoreri ndakena ihinda riu unjindoreire na ndunanoganirie. Namba yakwa ya thimu ni 0714 535 524. Maritwa ni Mary Kamau na ungenda gukinyona ni ukuhurira thimu. Ungigwa na hata ukinyite ni mwisho gutire mwisho ukinyaga mundu tondu uturo waku wi moko-ini ma Ngai. Cio nicio cigo ingiuga we no hoti wa gutunginyita twake kigongona ni ndiregete gwaka kuruta wira wa Ngai ndenda tu mundu unginduta maitho na ni ndute moko wira wa Ngai utike wa kurugama. No ngigwa no ikirie Mary kanyamu hau ri no akigwa hari ari na hari atindiki. We are out. God bless you.